mwiroreri tugikugeithia ndugitikire gucokerio ngatho ni tondu wa gukorwo gwe hamwe na ithui waine utuku rucini na muthenya hindi ciothe 24 hours ukoragwo thiini wa station ya Inooro TV na ithui tutingitikira gukugeithia nikio tukurehagira tabarira cigucenjia muturire waku tutabarira uthikiririe apana it is impactful ni ku make sure ati twakurehera kindu kina tofauti na gukire uguo ri turenda kurora uhoro igi bedwetting ni ciana nyingi muno cirathugumorire na nginyagia andu agima na ni tondu wa stigma kana thoni iria ikoragwo inyitithanitio kana ihucianitio na uhoro wigi guthuguma uriri andu ingi magakirira ndeto ino na mundu akauga ndikwaria kana hihi taringi ndikuonania mathina maria hihi taringi ndireka ati ndiragerera but do you know hari ndawa unginyua no tige guthuguma uriri do you know ati guthuguma uriri no kurigitike tamaka riu ni ndirenda uthikiririe Dr. Martin Kuria tondu niwe kahwaini na niwe tugukorwo hamwe nake na nigetha hote gututariria atiriri guthuguma uriri kuhana atia na nigetha nginya maundu maria makoragwo meho Dr. Martin and especially psychological kiu nikio nyonete muno kugia andu meciria mariri riu ndirathuguma niki riu ki uguo that is a major problem nyonete na andu aria makoragwo na thina wa guthuguma uriri na stigma uthutukanio na kuoneka ai atia we kota iguaga kokomaga atia but rimwe ti horo na gukoma mundu thuguma uriri na fatarite gutwirwo twambe tumwerewe na tukumwerewa Dagitari Martin atuthomithia. Okay. Yes. Thengio muno wa Mbui. Ke ngugeithie na njoke ngeithie mutwiroreri muthenya wa umuthi tumukaribishe thiini wa gibindi gitu kia uria ndagitari. Gwiciria murimu ucio wa gweta uria tukorwo tukiruta umuthi ni murimu tona waririria haha hindi ingi na ni murimu ogu wa gweta ni ukoragwo kuite stigma ti undu andu aingi no muno tondu affectaga ciana mwana ni hinya muno akiaffectwo ni undu psychologically muno no guthuguma uriri ni ku affectaga mwana na especially ungiuka kwi mundu mugima oni ukoragwo wi worse murimu ucio tuwitaga enuresis na githungu enuresis niyo gukorwo mundu ni urathuguma uriri kana nikitagwo bed wetting na murimu uyu ri tuga mwana wothe agiciarwo gutiri mwana uciaragwo akihota gu control mathugumo make na nikio niguo tuhote ku understand murimu wa enuresis no nginya wambe utaukirwo ni mundu athugumaga na njira iriku mwana munini mahinda maria akorwo agiciarwo mwiri higo ciake ciakorwo cigithondeka mathugumo mothe mathiagwo makaigwo thiini wa kamuko getagwo bladder na kamuko kau getagwo bladder niko kahana tariko kaigaga mathugumo getereire niguo mathugumo mahote gukorwo makiuma ota mundu mugima tondu higo citu igire nicio cithondekaga mathugumo na mathugumo maku ukorwo ugithondeka day and night ndagika yothe no mathugumo macio matirauma tondu maraba makaigwo thiini wa kamuko getagwo bladder no kamuko kau ni kari tu gate twiri he gate etagwo internal urethral sphincter niyo meta internal ni ya thiini ithu tuciragwo twinako internal urethral sphincter kane tari kamu faifo no ni ga kuhinga sphincter ni maso niyo kahingaga niguo mathugumo macio matikaume na nigo kahingukaga niguo mathugumo maume kau ka internal tutigo ndungihota gwa control ndumenya akihinguka kana akihinga tondu ikontrolagwo ni muthemba wa maso thiini wa mwiri twitaga smooth muscle koguo ndumenyaga ikihinguka ni ikihinga no ni kuri ingi itagwo external urethral sphincter iyo ri tuticiragwo nayo iyo idevelopaga ugikinyia miaka kuma 5 ina 5 hau no tuwa kuma mwaka wa gatatu na niyo riu
he mwana munini rĩ twanjie na ũyũ rĩu gaka kana kanini gaciarwo oro ũguo mathugumo gathondeka mathia harĩa bladder yaihũra hanini to nginya ihũre piũ mathugumo macio rĩ through your nervous system nĩ signal ĩtũmagwo thĩinĩ wa spinal cord na signal ĩyo ĩgacoka kwĩ bladder ĩkahana ta ĩrahinya bladder ĩkaruta mathugumo macio kana gatekũmenya mathugumo magakorwo makiuma tondũ mathugumo nĩ makinya kĩwango kĩrĩa kĩagĩrĩire na mũndũ rĩu aikaraga ũguo kuma aciarwo nginya kuma mwaka wa gatatũ hau nĩho maũndũ manjagia gũcenjia ũgakora atĩrĩrĩ tondũ wa na kũhota kũlearn gũcontrol mathugumo tauga nĩ your central nervous system nĩ spinal cord na meciria cirutaga wĩra na gũtirĩ mũndũ ũciaragwo wĩna a mature central nervous system nĩkĩo mwana o ũrĩa ũtaciaragwo ũkĩhotaga kwaria o ũrĩa mũndũ aciaragwo atakũhota kwandĩka ndũngĩhota tondũ nervous system ndĩrĩ ĩrakũra no ta nĩkĩo ũtaciaragwo ũkĩhota gũcontrol mathugumo tondũ sphincter ĩracontrol nĩ nerves no rĩu ũgĩkinyia mĩaka ĩtatũ kuma mĩaka ĩtatũ nĩyo tuona the earliest nĩho mwana anjagia kũmenya gũcontrol na tiwe nĩ maturation nĩ nervous system yake rĩu ĩmachuaga o ũrĩa mwana ahotaga kwanjia kũmenya kwaria na ihenya kũmenya gũthiĩ na magũrũ tondũ icio nĩ mawĩra mothe ma nervous system noguo rĩu nayo agĩaga sphincter ya kerĩ ĩrĩa rĩu ĩracontrol nĩ meciria o ta ũrĩa wĩ mũndũ mũgima rĩu no wĩigue nĩ ũraigua kwenda gũthiĩ gũthuguma no nĩ ũhotaga kũhingĩrĩria nginya mahinda marĩa wakinya handũ harĩa hagĩrĩire rĩu ũgagĩthuguma mwana rĩu nĩ ahotaga kwanjia gwĩka ũguo kuma mĩaka ĩtatũ na tondũ ithuothe tũtihanaine rĩ tũheaga mwana kuma mĩaka ĩtatũ nginya mĩaka ĩtano koguo ndwagĩrĩirwo nĩ kwarĩrio ũhoro wa mũrimũ wa enuresis mwana atakinyĩtie mĩaka ĩtano mwana agĩkorwo agĩthuguma ũrĩrĩ na mĩaka ĩna mĩaka ĩtatũ mĩaka ĩrĩ ĩyo nĩ normal nĩyo no ũngĩũka thibitarĩ ũcio tũtingwĩta mũrimũ twanjagia kũgĩa na concern mwana rĩu akinyia the 5th birthday nĩ akinyia mĩaka ĩtano rĩu kwambata na bado nĩ araremwo nĩ gũcontrol mathugumo na rĩu tũraria rĩu ũhoro ũtukũ tondũ by that time makorwo makĩhota gũcontrol mwana ũcio rĩu mũthenya nĩ arahota gũthiĩ ndarethugumĩra mũthenya no mũthenya nĩ arathiĩ no rĩu ũtukũ rĩ nĩ ũrakora nĩ arakorwo agĩthugumĩra na rĩu nĩkĩo tũmĩtaga to enuresis tũkamĩta nocturnal enuresis nocturnal nĩ kuga nĩ ũtukũ ko mwana ũyũ ena enuresis nĩ arethugumĩra no arethugumĩra mahinda ma ũtukũ mũrimũ ũcio nĩ wa mĩthemba ĩrĩ gwĩ kĩndũ twĩtaga primary enuresis na gwĩ secondary enuresis primary nĩ kuga atĩrĩ rĩu mwana waku nĩ akinyirie mĩaka ĩtano kana nĩ wa ĩtandatũ kana nĩ wa mũgwanja nĩguo ĩtuĩke primary mwana ũcio kuma rĩrĩa aciarirwo ndarĩ ahota gũikara ategũthuguma ũrĩrĩ for 6 months ndarĩ ahota gũikara ihinda rĩa mĩeri ĩtandatũ ategũthuguma ũrĩrĩ koguo nĩ ũkoraga tondũ gũthuguma ũrĩrĩ to nginya atĩ no mũthenya o mũthenya aca no ũkorwo tugaga at least twice in a week mũndũ ũcio nĩ arekora nĩ athuguma ũrĩrĩ ona mũthĩ nĩ ekwaga no ũgakora ningĩ nĩ athuguma at least maita merĩ kana makĩria thĩinĩ wa wiki ĩyo tũmĩtaga primary koguo mwana ũcio rĩu ona ekona nĩ mũndũ wĩna mĩaka mũgwanja kana nĩ kenda kana nĩ 10 kuma rĩrĩa aciarirwo ndarĩ ahota gũikara ihinda rĩa mĩeri ĩtandatũ ategũthuguma ũrĩrĩ no secondary nĩ kũrĩ angĩ ũgakora mwana waku he hĩndĩ nĩ ahotete gũkorwo rĩu ategũthuguma ũrĩrĩ hiyo na kahinda ka mĩeri rĩu makĩria ma mĩeri ĩtandatũ no ningĩ ũndũ ũcio ningĩ ũkĩambĩrĩria agĩcokerera rĩu ũcio nĩyo twĩtaga secondary enuresis koguo kahinda ahotaga no ningĩ ũndũ ũcio ũgacokereria ũyũ tũmĩtaga secondary enuresis na nĩguo
tuhote gutauka no nginya hote gutigithurana maundu macio meri ni kuri primary na ni kuri secondary. Guthuguma uriri kwa mwana tuga riu turariria wi murimu ni mundu makiria wa miaka 5 handu tirariria uhoro wa mwana wi thi wa miaka 5 ucio ni normal and physiological. Guthuguma uriri kwi mithemba iri tuga most common ino ya guthuguma utuku no ukore mwana ungi ni thugumagira muthenya na agathuguma utuku. Koguo ona muthenya ri ni urakora no ari thugumira ikane kana ge cukuru gukoraga gicokaniro to ni mwarimu mwana ni thugumeire kana urakora ukimuruta urakora ningi ni thugumeire. Koguo ni ra combine utuku na muthenya. Iyo ni different tondu ile ya mbere tugire ni nocturnal ni ya hwaini tu no muthenya sawa no ru uyu nginya urathuguma utuku ri iyo tumitaga ni enuresis na ningi na kindu twitaga urinary incontinence tondu ya muthenya iyo twitaga murimu wa enuresis. Enuresis ni utuku no ru iko ni roka nginya muthenya uria kana gaciaragwo tene nginya muthenya uyu ru urakora nginya muthenya no nginya akorwo agithugumira iyo turamita urinary incontinence. Andu mahote kumenya thina ukiuga thina uyu ni tuwa guthuguma uriri ukorwo weheretie tutuga ru wa combine nginya guthuguma muthenya kau ni kaundu kangi ningi kanena neneha. Uko ningi mwana waku ni ethugumagira utuku na muthenya na ningi nginya kioro kinene ni arari mu control ni akinyire miaka 5 no nginya kioro kinene bado ariona thina ri runingi iyo ni cluster ya murimu ungi. No riu tugicoka riu tondu aingi muno ni ya guthuguma tu ciana nyingi ri cikona thina ni gwithu kioro andu ni mahota gu control tene githina uria ukaga ni kioro ni mathugumo na muno utuku. Kiria muno tunaga twana twambe tunyenye risk factor twana twa tuhi twi more likely kugia kiria bedwetting ukira twa tuiritu na twanita 2 times na ti thina wa gukorwo mundu boy gwiciria wa boy twanauga haha tuhi ni tumachuaga the first 5 years mwana wa kaini amachuaga more slowly gukira mwana wa kairitu iyo ni normal. Ona tuiritu muciri wothe ni ona kairitu maundu mothe kairitu kana ni guthie kwanjia kwaria twana tuiritu ni tu developaga na ihenya atu tuga kuhota gu control mathugumo ni muthemba wa nervous system ya kurira machua ri nikio twana tuingi twa tuhi ni tu delayaga hanini ni ukoraga tugithuguma muno makiria agathie na mbere nginya miaka-ini ya makiria ma miaka 5. Koguo undu wa mbere ni gender. It is more common. Turi hare risk fighter ini kana kire kingirehe thina uyu. Thina uyu wa guthuguma uriri ni very genetic. Ni ukoragwo wina very strong genetic factor. Koguo undu wa mbere tugaga ciana ugikora kana ni akinyire miaka 7 9 10 tuga 70 to 80% ya ciana icio ni ukoraga umwe wa muciari wa mwana ucio na keneri gathina munini agiuria murumiriro rona ke ari toguo muciari umwe wao kana ena eri ni mari na gathina kau ni hari a very strong genetic ni murimo wicokagira ikoro we ni wa na gathina kau mwana waku ni adileyaga hanini. Koguo ndogo ni kuona wi kaundu tari weird ni hari na aikoro tondu andu ingi ndungihota mundu gwitikire mundu mugima no uririkane ona ni hihi hindi ndoni ndadile hanini koguo ukaga kuhikikira mwana waku tondu turirikane yo andu ingi wonaga mena murimo wa bedwetting 40% of them matirafatara dawa kana ki tugire no delay nitagucio no ta mwana ucereirwo guthie na maguru kana mwana ucereirwo kwaria wagirwo ni kumuhe time ni akoraga aingi undu ucio wininaga guo mwene naturally ogakora mwana ucio hi eguikara bai kindu miaka 6 kana 7 thina ucio gathira utegufatara
in intervention. Good. Nĩ tũgũka gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ nĩgetha tũrore kana harĩ na risk factor ingĩ ona kana mogwati makĩria marĩa mangĩcũngĩrĩria gũkorwo atĩ mwana nĩ arathuguma ũrĩrĩ na ewa kahĩĩ kana ewa kairĩtu. Na ĩno nĩ topic tũragio mũno na tũgetio mũno ona nginyagia mũgatũhoya namba mũno hĩndĩ ĩrĩa mwamĩigua either gũkũ kwa Inooro TV na kana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ ya Ũria Ndagĩtarĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa mwatũigua thĩinĩ wa Inooro FM bado tũkĩmũrehera ciĩgamaine na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ ngoraga mũkĩnjĩtia namba mũno cia marĩgĩtarĩ, ũguo nĩ kuga atĩ haha rũkirĩire nĩho tũrenda kũrora atĩrĩrĩ rũrikĩte nginya ha nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ kuga atĩ mwana nĩ arathuguma ũrĩrĩ ti kuga atĩ nĩ kĩoho, hena kĩhonia. Tũngĩkarĩkia tabarĩra ĩno nĩ tũgũkwĩra ũrĩa kũmũgũrĩra ndawa na ũrĩa ũngĩmũteithia nĩgetha atige gũthuguma ũrĩrĩ na tamake gũtiga biũ ndũgũcoka kũruta mattresses nja. Reke tũcoke thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, ndũgathiĩ hanene. Tũgĩcokereria twĩna Dr. Martin Kuria. Niĩ ndiũĩ kana hihi ta rĩngĩ we nĩ ũkoretwo na thĩna wĩ mũciari, tondũ haha tũfokacaga tũgũgũthomithia nĩ tũkũheaga solution, tondũ maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arakwĩra tiga ona no mũhaka kwĩra atĩrĩrĩ ngũrigĩrĩria atĩa kana akorwo ti ũguo gũteithĩka atĩa. Haha tũkũheaga solutions cirĩ cierĩ. Rĩu bedwetting kana ciana gũthuguma ũrĩrĩ, andũ aingĩ makagiĩka mũno makĩria nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ ciana cio bedroom yao ndũngĩkuhĩrĩria nĩ ũrĩa hihi ta rĩngĩ ona wahingũra ũguo nyũmba ng'ima mũndũ nĩ aramenya atĩ gũkũ ũkĩingĩra ũguo sitting room nĩ harĩ ũndũ mũgeni ahotaga kũigua mũnungo mwerũ gũkĩra mũndũ ũtũire kuo. Rĩu nĩ aramenya atĩ kwĩna kana gathugumaga ũrĩrĩ. Tũrenda kweheria thoni icio nĩgetha ũmenye atĩ ona gũthuguma ũrĩrĩ ciana ici no citige. So far Dr. Martin Kuria twĩna atĩ twĩna mĩthemba ĩrĩ, twĩna primary aramĩta atĩ ara nocturnal enuresis. Ona gũtuĩka nĩ arauga atĩ enuresis ĩno kana gũthuguma ũrĩrĩ, wewe ndathoma kaũndũ kerũ atĩ no ĩkorwo still mwana ũyũ nĩ arathuguma mathaa-inĩ ma mũthenya ona nginyagia mathaa-inĩ ona ma rũcinĩ na ũtukũ. No mũno atwĩra hena primary na hena mũthemba ũngĩ wa secondary enuresis. Tara maũndũ marĩa mangĩtũma mwana waku akorwo nĩ arathuguma ũrĩrĩ makĩria ma mĩaka 5, tuga genetic. Na mũno genetic yũkaga nĩ tondũ wa ũrĩa ũramachua. Tugire nĩ ũrĩa ũrahota nervous system yaku ũrĩa kũmachua na ihenya. Na thikũ ici ũgwati wĩkuo wa aciari arĩa twĩkuo nĩ kwenda kwĩkĩkĩra ciana citũ cimachue na ihenya. Nĩ ũrenda mwana waku atige gũthuguma wa mĩaka 3 kana mĩaka 2, aca. Reke mwĩrĩ wa mwana tiga kũharakicĩra mwana, tondũ nĩ tũkuga hau twĩ kĩndũ twĩtaga kwĩ behavior tuga ĩtagwo strict toileting. Kũhũraga mwana waku wakora nĩ thugumĩire ũgatinda gũkĩra mwana atige gũthuguma gũtiteithagia. It makes it worse. No nĩ tũgũka hau thĩinĩ wa mĩrigitĩre. Point nĩ atĩrĩrĩ ndũkaharakicĩre mwana. Tauga nginya akinye mĩaka 5 na kĩngĩ ũngĩkĩria mĩaka, na especially ũngĩona onawe ũmwe wa mũciari nĩ na gathĩna kau rĩ, he mwana waku time kana sibling rĩ kana kairĩtu kanini kana mwana waku wa mbere nĩ arĩ na gathĩna, nĩ very likely ona mwana ũrĩa ũngĩ ũkũgĩa nake akorwo na gathĩna. Twambaga kũmĩhe time, ti atĩ ndũkahanyũke kuga nĩ thĩna na kũgĩra ndawa, tondũ maita maingĩ ndawa iria ũngĩgĩra no ciũke cithũkie mwana handũ wa kũmũthondeka. Kĩndũ gĩkĩ contribute mwana kũgĩa na ũhoro wa gũkorwo nĩ arathuguma ũrĩrĩ nĩ akorwo ena mĩrimũ ĩngĩ. Kwĩ mĩrimũ mwana angĩkorwo enaguo ũkoragwo ũgĩtũma agathuguma ũrĩrĩ. Nĩ kũrĩ ciana ciciaragwo cina mũrimũ wa cukari, kwĩ kĩrĩa type 1 diabetes. Mũrimũ wothe mwana wothe ũkorwo na mũrimũ wa cukari nĩ agũthuguma ũrĩrĩ, tondũ mũndũ na mũrimũ wa cukari nĩ athugumaga maita maingĩ. Kwa mwana wako ũkorwo na kaũndũ kau ndũgathĩnĩke. Nĩ kũrĩ mũrimũ ũngĩ ningĩ twĩtaga sickle cell anemia, koragwo wĩna ciana nacio nĩ cithugumaga ũrĩrĩ maita maingĩ. Rĩu ũcio ti thĩna wa nĩ mũrimũ ũratũma mũndũ ũcio akorwo mwana ũcio akorwo agĩthuguma ũrĩrĩ. Ningĩ nĩ kũrĩ condition mwana wothe wĩ thĩna
wa gukoma muno ni kuri mendu metagwo deep sleepers wakoraga na nikio tuhina tu tukoragwo twi more deep sleepers kana gukira tuiritu wakoraga mwana ucio ungiuria aciari ingi mokaga thibitari makwiraga mwana uyu ngeragia kumukiria athugume ndeiguaga akomaga pio koguo ti raithi ku arouse tugaga it's hard to arouse the child kuma kuri toro ko nikio atahota kuigua toro normally kindu kia mbere ukilantuality mwana kwanjia kuigua enda kuthuguma akeigua ro rimwe koguo agokira kau agathia agathuguma deep sleepers na muno ciragwo ni kamurimu getagwo twaneruta getagwo obstructive sleep apnea ugakoraga ni thina wa mumero wa na iguru wakoragwo rira ritaingira wega koguo gakora mwana ucio agakomaga makiria muno uria fatie gukoma magire kana ni arakoma ti mathaa no ni arakoma muno deep sleeping ndangeigua na ihenya na undu ungi ni ati no gukorwo wina thina wa cognitive problem kwi murimu twitaga attention deficit hyperactive disorder mwana waku agikorwo ena thina ucio to no murimu wa nervous system no tiothe no akorwo ena uhoteku makiria no cio ririkane uthia nginya kuri andu agima nginya kuri adolescents maita maingi mundu amenyagwo ena murimu ucio nginya na miaka 14 15 koguo no ukorwo to ni kuri nginya adolescents ni utwaragia muno ni turona tukirwo thini wa thibitari mwana high school no arathuguma uriri ni mwanake kana ni muiritu no nginya twambe tumenye history ni ari kamurimu ta attention deficit hyperactive disorder no gacungirie mwana ucio gukorwo agithuguma he kamithi gakoragwo keho ona kuri andu agima to ndari horo wa toro andu ni mendete ku associate ati guthuguma na kurota ukaigua mundu agikwira ona mundu mugima ati mundu athugumaga to ni kurotaga agithi guthuguma ati akora ni arathugumire ucio ti undu wa ma in fact thini tugaga mwana thini wa toro nginya ndura mathugumaga uriri maita maingi mathugumaga the first 1/3 of their sleeping time tonuta oromo wa toro muno na tukiruta kwi maita meri ma toro kwi REM na non-REM sleep maita maingi mundu athugumaga ithaa ria mbere mathaa matatu ma mbere mwana waku akomora uguo tondu irio niguo mundu akomaga pio irio niguo koragwo wi deep sleeping ti uka gukira no ni wakomora uguo mathaa ma mbere matatu there is no association ya guthuguma uriri ati na iroto mwana ararota tugaga ati ege kurotete ni kaumire kona ni gathire kioro kona ni gacoka riu wohe ona ni uregire tendo na itanarikia todo totally science riri mwana na kurota na ria sleepwalker na to neruta haha ni thini wa the second third kana the last 1/3 of your sleep na mwana ungikorora na muciari ende kurora wathi wakomia mwana waku akoro ni thaa igiri ciana nyingi utaime mwana ucio muhe mathaa meri matatu athuguma mathaa ma mbere atatu kwi undu ungi gutuma mwana akorwo na icio ndakorwo njugite cia mirimu na torori icio muno ni cia primary ino tugire kuma mwana waku aciarwo ni unekirie miaka 5 unekinyire 7 no arathuguma uriri icio twagweta nicio muno isia secondary mwana waku he hindi ringi akinyirie miaka 5 akiamba gitiga guthuguma ta mwaka mugima no ningi miaka akinya mwaka 3 ningi agicokerera iyo tumitaga secondary muno ni rehagwo ni psychological kana emotional issues iria ru andu marenda kuingiria muno thini wa guthuguma uriri ni cire no ni ga percentage kanini muno na hindi yo ri na tuga hindi yo ni mwana no nginya ukorwo mwana ucio ni atigite niguo uge ati mwana waku ni stress iratuma ucio ni undu ndiona aciari ingi mai confuse muno niguo uge mwana waku ati ni stress kana ni psychological issues enacio
no nginya akorwo nĩ ambĩte gũtiga rĩu ũndũ ũcio ũgamũcokera. Rĩu ũngĩkorwo atĩ ekinye mĩaka 8 aikarĩte ta mwaka kana mĩaka ĩrĩa ategũthuguma ambĩrĩria, rĩu hena a very strong reason ya gũtua ũndũ ũcio nĩ psychological na njĩra ĩno. Na psychological mũno nĩ ĩrehagwo he twana tũnini nĩ tondũ wa mathĩna ma tarĩu aciari no separate. Mwana ũcio nĩ affectagwo no gakora mwana ũcio nĩ anjia gũthuguma. Mwana angĩciarĩrĩrwo just another sibling ũkore mwana kana kau nĩ karahegwo attention yothe, rĩu mwana one hena kana kangĩ nĩ gũkora tondũ macio nĩ maũndũ aciari amwe matamenyaga, nĩ gũkora mwana ũcio arĩ mĩaka 5 ningĩ nĩ anjia gũthuguma ũrĩrĩ. Nĩ psychological nĩguo ciana cibehave angĩona ningĩ hena kana kangĩ. Ũndũ ũngĩ nĩ mwana athiĩ cukuru na nĩ tondũ rĩu nĩ environment nĩ yacenjerio na araikaraga mũciĩ, no ũkore rĩu athiĩ cukuru mũciĩ nĩ ndarethugumagĩra, no wamũtwara natharĩ ũgakora nĩ anjia gwĩthugumĩra. Ũcio nĩ ũndũ nĩ tondũ wa change of environment na o ũrĩa aramenyera nĩ athiaga agacokerera. Nĩ ũkoraga twana tũingĩ tũkĩanjia na to gwĩthugumĩra nginya kĩoro kĩnene to nĩ athiĩ cukuru. Na no ũkore angĩ rĩu mũndũ mũgima kũrĩa andũ makoragwo nĩ tondũ wa other psychological issues. Mwana arĩ mwega mũno na ararĩkia primary athiĩ secondary, mwana wa mĩaka 14 mĩaka 15 ũkwe ningĩ nĩ anjia gũthuguma ũrĩrĩ. Psychological issues tondũ hihi nĩ arakwo bullying kana kwĩna kĩndũ kĩretwo depression. Koguo ũngĩkora mwana waku ndararĩ na thĩna no ningĩ acoke athiĩ either boarding school kana athiĩ kĩrĩa ũkore nĩ anjia gũthuguma, ũndũ wa mbere tuĩrie kana no hakorwo hena kaũndũ psychological. Either mwana ũcio hihi ndarĩ comfortable thĩinĩ wa cukuru ĩyo kana nĩ arekwo a lot of bullying, koguo no ikorwo gĩgĩtũmi kĩa mwana ũcio gũkorwo agĩthuguma ũrĩrĩ. Good. Hey, ndagĩtarĩ nĩ wĩra mũkoragwo mwĩnaguo na nĩkĩo mũthomaga ngwĩciria mĩaka 7 9 na 10. Now nĩ tugire hena primary. Na watu reno primary tukambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ kũrula out atĩ kana mwana no tuge nĩ gũthuguma ũrĩrĩ. Ũtuĩrie mwana takinyĩtie 5 years, we should not rule out that tumutu atĩ rĩu nĩ athugumagwo ũrĩrĩ. But kuma 6 7 kwambata ũguo rĩu twĩna gĩtũmi gĩa kuga na especially harĩa mĩaka 7 nĩguo watwĩra. So primary and then we have the secondary bedwetting kana enuresis. Yes. Nĩyo ya secondary wambĩrĩkanĩre tauga secondary nĩ hĩndĩ ĩrĩa nĩ atigĩte agacokerera. Koguo hĩndĩ ĩrĩa watigĩte ũgacokerera nĩyo tugaga nĩ secondary. Nĩ secondary. Primary nĩ ĩrĩa kuma nĩ gakinyirie 5 ũgĩeterera ningĩ ndarĩ atiga no nginya 6 ndũrĩ ũratiga nĩ akinyirie 7 nĩ akinyirie rĩu tũmĩtaga primary enuresis. Na njuge atĩrĩrĩ tondũ itũmi icio tũgũta nĩ cia mĩthemba mĩingĩ na thĩna wa gũthuguma ũrĩrĩ maita maingĩ nĩ tondũ wa stigma ũrĩa ũkwambĩrĩirio kiuga rĩ, mũciari nĩ endaga ũndũ ũyũ ũthire na ihenya mũno tondũ nĩ endaga gũtua ũndũ ũyũ no ũmũcambithie hihi mwana agĩthiĩ cukuru, ndarenda gũtinda agĩtwo cukuru, mwana wake nĩ ethugumĩire. Koguo rĩmwe nĩ tũgeragia maũndũ marĩa matangĩhoteka. Tarĩu nĩ kũrĩ a certain belief ya atĩ mwana atĩ ũngĩmũ restrict kũnyuaga piũ ũtukũ rĩ koguo ndegũthuguma ũrĩrĩ. Ũguo tiguo wakaga. Tondũ mwana waku no ũkoraga na aciari aingĩ manoka thibitarĩ ũgakora very frustrated tondũ areciragia atĩ atigithia mwana wake kũnyua atĩ kuma thaa 8 ndarĩ nyua kĩndũ nĩguo ndakathugume ũrĩrĩ, no akora no arathuguma ũrĩrĩ. Tondũ no nginya tugire ũyũ nĩ thĩna wa nervous system, ti ũhoro na kũnyua. Thĩinĩ wa hĩndĩ tũkaria ũhoro wa treatment nĩ tũkũgeria kũ-modulate tũkĩgeria kũ-reduce, no ndũngĩ-treat mũrimũ wa gũthuguma ũrĩrĩ na gũtua atĩ ndũkahe mwana waku. In fact, you are punishing the child
na maita maingĩ makoragwo me very anxious na agekora tondũ no ara expect ũndũ ũcio rĩ ũgakora bado no arathuguma ũrĩrĩ. No nginya ũhote ku understand gĩtũmi na ũndũ wĩ bata ũ support mwana ũtige kũgĩa na ihenya. Kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩ thĩna. Ũtige kũgĩa na ihenya na kũ blame mwana tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũthugumwo rĩ ndigwĩciria. Hatirĩ. Gũtirĩ. In fact kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene tugaga Wambui gĩa ciana nyingĩ gwĩkora ona mwana ũcio tondũ nĩarathugumwo rĩ na stigma rĩ ona mwana ũrarĩ mũgĩ nĩanjia ku underperform thĩinĩ wa cukuru, ũgakora mwana ũcio nĩagia kũgĩa depression, social isolation na ndenda gũtukana na andũ tondũ nĩaramenya ona no arege gũthiĩ boarding tondũ nĩeyũĩ hihi nĩagimarire gwakũrĩ we ndegũthiĩ. Tanakora ciana mũciĩ arokaga kwĩra mwana wakwa gwĩcio na aregire gũ perform wega tondũ nĩamenyaga ahĩtũka nĩegũthiĩ boarding na nĩamenyaga nĩeragwo nĩ twana tũrĩa tũngĩ angĩthiĩ agĩthugumaga ũrĩrĩ ũrĩa gekagwo. Koguo nĩkoragwo na stigma nene. Koguo wĩ ta mũciari kana guardian ya mwana ũcio wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ the mũndũ ũrĩa wa mbere gũkorwo wĩ the biggest support system he mwana waku. Na psychologically no ũhote gũteithia mwana waku kũhota ũndũ ũcio. Haya, tuka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ ndagĩtarĩ nĩ ngũkũria kana nĩ harĩ mũthemba wa gatatũ hihi ta rĩngĩ nĩ wakwa wa gwĩtungĩra tondũ ndĩrageria gũcirora atĩrĩrĩ. There is a group nyonete ũgakora fine ona ũkiugaga secondary mwana nĩ atigĩte acokerera and maybe they are even over 20, 21, 24 ona nginyagia andũ anene ũgakora mũndũ nĩ arathuguma ũrĩrĩ, mũthuri nĩ athugumaga ũrĩrĩ ndendaga kũmenyeka, mũtumia nĩ athugumaga ũrĩrĩ, and also arwaru ũgakora mũrwaru akinya handũ hita rĩngĩ nĩ mũrwaru wa stroke, nĩ mũrwaru hita rĩngĩ wa kĩndũ kĩngĩ, andũ aya hita rĩngĩ rĩa mambĩrĩria ndawa nĩ mambĩrĩria gũthuguma ũrĩrĩ na gagakorwo nĩ kaũndũ atĩ ona atiga ndawa ici kana atiga hita rĩngĩ kaũndũ karĩa karehe ũndũ wa gũthuguma ũrĩrĩ ndaratiga, nĩ kaũndũ egũ struggle nako oro akinyuaga ndawa ici ingĩ. So where do we classify these na tũkũmateithia atĩa tondũ to be very honest nĩ ngũkuonia messages ingĩ itekwenda gũkuonia mbere ya andũ haha ũguo kamera-inĩ, and those are very senior people. Ũgakora nĩ andũ marakũhingũkĩra ngoro na mũndũ ũcio nĩ athugumaga ũrĩrĩ no mwene wa bengi, another one is a minister and ũguo rĩu. So how do we help them? Category tũkũmĩiga kũ nĩgetha tucoke ningĩ tũke gĩcunjĩ gĩa gatatũ tũrore ũhoro wĩgiĩ treatment tuone kana hena mwĩhoko harĩ ciana ici na andũ arĩa marathuguma ũrĩrĩ na tugire atĩrĩrĩ ndũkamoere kĩboko ona ndũkambĩrĩrie kũmuorota na ciara tondũ ti kuga atĩ we tondũ ndũrathuguma ũrĩrĩ ndũrĩ na kawathĩ kangĩ. Nĩ harĩa gatonekanaga ona mũndũ ũngĩkora mũrimũ wake ndũronekana na nja nĩ harĩ kaũndũ kangĩ kamũgiaga na hau thĩinĩ, koguo mũndũ ndakanakuonie nĩ igana kwa igana atĩ atũme wĩmene. Tũroka gĩcunjĩ gĩa gatatũ ndũgathiĩ haraya. Tũgĩcokereria gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũthia tũrathoma ũhoro wĩgiĩ enuresis na no igue tarĩ gĩthũngũ kĩrĩtũ but simply nĩ kuga bedwetting kana gũthuguma ũrĩrĩ. Twĩna Dr. Martin Kuria nĩwe twĩnake hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mathaa ndagĩtarĩ nĩgetha tũrore treatment but before that nĩ tuma na kĩũria kĩa rĩrĩ hena andũ agima matingĩenda kwaria nĩ makiraga at least acio hita rĩngĩ mũndũ nĩ ekũhota gũ control ũguo na kwĩhithahitha. So where do you place them? Amwe macokereire kũthuguma ũrĩrĩ nĩ ũndũ wa kũnyua ndawa, angĩ hita rĩngĩ nĩ bedridden but still tondũ twambe tũtige kũrora aya me ũrĩrĩ piũ full time tondũ that one you understand atĩ no mũhaka gĩthugume ũrĩrĩ. Mũrwaru ũrahota mobile patient kana ndimu ma classify gati he tuga nurses mukiuga ni mobile patients oyo nake gamukauga this is critical patient oyo nake is Wambui guo na kĩũria kĩu nĩ kĩega tondũ rĩrĩ tugire ũndũ ũyũ gũtirĩ mũndũ wendete, tũciĩtaga gũkorwo ũtekũhota gũ control njĩra ciaku cia gĩko, tũciĩtaga elimination disorders. Mũrimũ ũyũ
Muthugumo ni umwe wa mĩrimũ twĩtaga elimination disorders. Na nĩ ndĩranyita nĩ atĩa ũrenda kuga, tondũ kwĩ mũndũ especially andũ agima na no icio tũtigũciĩta icio rĩu tũkweherea enuresis hanini, tondũ mũno gũkora ngurubu ĩno twambĩrĩria Wambũi-rĩ, mwana ũcio hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũnini-rĩ, kaũndũ gaka ga gũthuguma we nĩ akadevelopete wega, agakorwo ge kega, then agimara-rĩ ũkona anjĩria, tondũ na most of them always ena mũrimũ ũngĩ. Koguo ũndũ ũyũ twĩtaga rĩu tũtiwĩtaga enuresis, twĩtaga urinary incontinence. Koguo nĩ kwaga kũhota gũ-control mathugumo maku. Ĩyo nĩyo twĩtaga urinary incontinence. Na nĩ kũrĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno yũkaga ũkũrũ-inĩ kana hĩndĩ ĩrĩa wanjia kũgĩa mĩrimũ ĩyo, rĩu ũkaremagwo nĩ gũ-control mathugumo. Na urinary incontinence ndĩũkatuo ũtukũ nginya mũthenya, mũndũ ũcio nĩ akoragwo ena gathĩna. Na nĩ ũkoraga andũ ũguo gakinya andũ anene, kora mũndũ ũcio atũraga athiaga na kamũhuko he gakatheta akoragwo ohereirwo nginya nguo-inĩ ciake, no ndũngĩmenya nĩ gakũmũgeria kũrutaga mathugumo macio nĩguo ndagagĩthũkie mwĩrĩ wake. Na mũno nĩ mĩrimũ ta ĩrĩkũ, heane tu mũhiano wa mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩtũma wanjie kũgĩa na thĩna wa mathugumo. Kũrĩ andũ arũme twanĩruta ũhoro wa prostate cancer. Mahinda marĩa mũthuri agĩa mũrimũ wa prostate cancer, nĩ ekoraga rĩmwe mathugumo dribbling, wakoraga mathugumo nginya agĩthiĩ na njĩra mathugumo no tukũ tugire dalili ĩmwe either egũtinda agĩũkĩra kana ekore mathugumo manini maumire, nguo yake nĩ iyũrire nĩ ethugumĩire. Prostate cancer nĩ mũrimũ ũmwe. Koguo mũndũ ũcio ũngĩkora rĩu nĩ wanjia kũgĩa thĩna ũcio, no nginya athuthurie hihi ndahota gũkorwo ndĩna mũrimũ ũngĩ. Mũrimũ wake nĩ mũrimũ wa cukari, tondũ twĩ andũ othe mũrimũ wa cukari nĩ ũrehaga kĩndũ twĩtaga dalili ĩmwe nĩ polyuria, gũthondeka mathugumo maingĩ mũno. Koguo no wĩkore mũthenya nĩ ũgũtinda ũgĩthiĩ kĩoro, ũtukũ wahota kũremwo na ũgakoraga mathugumo nĩ marauma na ihenya. Kũrĩ mũrimũ ũngĩ twĩtaga hyperactive bladder, na nĩ kamũrimũ very unique. Wakoraga kamũhuko karĩa tugire kaigaga mathugumo-rĩ, kagĩa mathugumo tũnini-rĩ, nĩ karenda kũruta mathugumo macio. Nĩ ũkoraga kũrĩ andũ ona nĩ mũndũ mũgima ndahotaga kũhingĩria mathugumo. Koguo mathugumo manini, angĩgĩa mathugumo mũndũ ũcio ona akorwo ngari-inĩ, mwage kũrũgama, akirĩria hanini egũkora mathugumo macio nĩ maumire. Ona mũndũ mũgima. Koguo rĩu ũkoraga akorwo nĩ ũtukũ, korwo handũ nĩ egũkora rĩmwe mathugumo macio nĩ maumire, hihi mamũkĩrie, nĩ arokĩra no akore already nĩ athugumire. Kwĩ mũrimũ ũcio twĩtaga hyperactive bladder. Na mũno nĩ ũkaga na mĩrimũ ya depression, hĩndĩ wĩna mũrimũ wa ona mũndũ mũgima, mũrimũ wa depression kana mĩrimũ ĩngĩ ya nervous system, mĩrimũ ya meciria. Kwĩ mũrimũ wa mũico, kwĩ mĩrimũ ya hormones. Hĩndĩ ya mũtumia agĩa hormonal imbalance, mũno nĩ marĩ mathĩna mangĩũka na ũhoro ũcio wa gwĩkoraga rĩmwe ũtukũ, especially makĩambĩrĩria menopause, akoragwo very hyperactive na rĩmwe ũgakoraga ona mathugumo nĩ marauma. Na ngĩrĩkĩria tũrĩ o atumia, mũtumia he mĩrimũ angĩ ya njĩra yake ya ũciari, na mũno makĩria post delivery, na kũgĩa mwana na njĩra ĩno ya kawaida ti ya CS. Arafu tondũ urethra nĩmwe ya kĩga harĩa mwana akoragwo akiuma-rĩ, no ithũke na age. Atumia aingĩ nĩ maugaga ũguo, especially agĩa mwana oro ũguo akaremagwo nĩ gũ-control mathugumo, agĩkoraga mathugumo nĩ marauma. Na kũrĩ angĩ magĩaga ona nyamũ twĩtaga fistula, na makagĩa nyamũ ingĩ cingĩthũkia njĩra ya mathugumo, kuma hĩndĩ ĩyo agekoraga mathugumo nĩ araremwo nĩ gũ-control. Koguo rĩu ngwendaga kũgweta nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ he mũndũ mũgima mangĩ affect gũ-control gwake kwa mathugumo. Nĩguo rĩu tũke kwĩ mũrigitĩre, tondũ mũrimũ ũyũ
wa guthuguma na ndiwenda kwita murimu tondu njugire hari ciana twambe rĩu tũcoke gwĩ ciana tondũ mũno nĩ ciana rĩ primary kana secondary enuresis. The first thing no nginya mwana ũcio ũmũtware thibitarĩ na ndagĩtarĩ ambe oe karũgano kega mũno history taking nĩguo hote kwamba kũmenya thĩna wĩha. Ũndũ ũyũ nĩ genetic kana ũndũ ũyũ nĩ psychological kana nĩ environmental. Gwĩ ithimi cingĩkwo mwana waku no erwo eke bladder ultrasound nĩguo ndagĩtarĩ one kana tondũ gwĩ ciana nacio ci ka bladder kanini koguo gatirahota kũiga mathugumo maingĩ nĩkĩo mathugumo maratinda makiuma. Nĩguo mbere nĩ kwamba kũmenya gĩtũmi na nĩ ndagĩtarĩ ũngĩmenya gĩtũmi tondũ ciana ciothe ndũkaithikĩrie we wĩ mũciari mũndũ ũngĩ agĩkwĩra mwana wakwa nĩ anyua ndairwo anyue nyamũ kĩkĩ ngĩmũhe ndũĩ nĩ kĩĩ kĩratũma maũndũ maingĩ mũno he tũnyamũ tũngĩ ndiũĩ meragwo manyue ndiũĩ atĩ kĩ amũtware tondũ we gĩtũmi kĩa mwana waku gũkorwo angĩkorwo nĩ kĩndũ genetic ona ũngĩtinda ũkĩhe mwana indo ingĩ nginya cia kũmũthũkia. He mwana warehirwo ahetwo herbs ingĩ njũru mũno na nĩ kana ka mĩaka 4 na it's sad to say mwana ũcio nĩ apacire nĩ tondũ wa gũthũkio liver nĩ tondũ wa ndawa icio. Ahetwo atĩ mũciari akĩgeria atĩ nĩ kũmũtreat. Koguo he bata twara mwana thibitarĩ athimwo amenyeke. Na tugire ndagĩtarĩ akwĩra atĩrĩrĩ reke tũhe mwana waku mũhe time no tene ĩtĩkĩra tondũ nĩ twaigua mwana kũrĩ maikara nginya mĩaka 7 na ũndũ ũcio ũgathira naturally hatarĩ kĩndũ ũracenjia. No rĩu acio mapasistĩte rĩ especially no psychologically the best method ũtanakinya ndawa ĩguo nĩ ũkorwo the last tũtigũteng'erera ndawa nĩ gwĩka kĩndũ twĩtaga gũcenjia behavior pattern ya mwana. Na the best nĩ kũdevelopera mwana especially mũgima alarm ya kũmũkagĩria. Nĩ njugire mwana athugumaga especially mathaa ma mbere 3 nginya 4 akoma. Koguo gerie kwamba gũthomaga pattern ka mwana waku. We mwene ũkamba ũgokĩra wakomia mwana rĩ ũgokĩra thutha wa mathaa 2 no wĩhe wiki ya mbere ũgathiĩ ũkarora mwana wakwa nĩ athugumĩte aca thutha wa mathaa 2 ũkamenya nĩ ha mũno athugumagĩra ũgacoka ũkadevelop alarm ya kũmũkagĩria especially ĩkorwo mũndũ mũnene nĩguo rĩu alarm ĩyo yarĩra rĩ angĩkorwo ena thĩna wa kwaraũzũ we ũgokĩra ũgathiĩ kahora ũgokĩria mwana waku ũkamwĩra athiĩ agathugume atathugumĩte agacoka ningĩ agakoma. Twanjagia na pattern ya a certain interval ningĩ thutha wa mathaa 4 kana thutha wa mathaa 6 akorwo hihi kana karakoma mathaa 12 no ambire mathaa 4 ũkamũkĩria maita 3 mwĩrĩ wake nĩ wanjagia ũndũ ũcio nĩ ũteithagia nervous system kũmachua na ihenya tondũ waikara ũkĩmũkagĩria agathiĩ agathuguma rĩ mathugumo macio makauma rĩ meciria rĩu nĩ manjia kũmenyera gũkagĩra. Nĩyo nĩ ĩteithagia andũ aingĩ mũno mũno mũno. No ũndũ ũtagĩrĩire nĩ gwĩka tondũ mũno nĩ ũrĩa andũ mareka ndũkana punish mwana waku nĩ tondũ wa gũthuguma ũrĩrĩ. Kũrĩ nginya kũrĩ ndanona nginya macukuru atĩ mwana araherithio akĩragwo athiĩ akarute mattress kana mbere ya andũ. That will make it worse. Na nĩ ũru mũno gũtirĩ mũndũ agwo nĩ gũpanishwo tuonaga it has a positive feedback ya gũtũma mũtugo ũcio ningĩ ũthũke makĩria handũ wa kũũteithia. Ndũngĩruta enuresis nĩ tondũ wa kũ-embarrass mũndũ atĩ tondũ nĩ arakorwo agĩthuguma. Ndũkaneke ũguo agwo nĩ kũmũ-support. Tuga positive reinforcement. Tuge atĩ ũgerie mwana waku kũmũthondekera mbica ya atĩ tarĩu angĩhota kũmũkagĩria no kona mũthenya ũrĩa atanathuguma rĩ ũkageria kũmũ-reward kana kũmuonia ũndũ ũyũ nĩ ũkũhota nĩ ũgũtiga na ũgũtũme ũndũ ũcio ndũkamũ affect. Ona okorwo nĩ warathuguma ũkamwĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ ndũkamake nĩ ũgũthira thutha wa ihinda rĩnini. Koguo alarm is the best. Tũmĩtaga nĩyo the most effective method ya gũtigithia
mundu guthuguma mbira ikorwe na murimu ri ile ya mirimu ni tugire no nginya treatwo umenya kana ni murimu wa cukari naguo iyo no nginya treatwo ako ni undu psychological hini mwana wathire cukuru ni gwikwa iyo ni gufatara mwana wa gwikwa counseling tondu mundu ucio maita maingi ya secondary kwa mari andu agima umwikithie counseling niguo ohoro ucio hote gukorwo ugithira ni kuri na njuge o yes tondu no uma ni kuri mundu ona wikagwo maundu maya mothe na bado ohoro wa guthumwo riri ukagutiga it is normal koguo regrettably ni kuri andu ona mangiheo ndawa ni kuri ndawa cia kugeria gutuma sphincter inye no ikoragwo the last option niguo mundu akanathie chemist kana andu akiuga ati ndauka gwitie ndawa ya kwa guthugutire iyo ni the last option na twamenya thina wi sphincter-ini twamenya thina ru wi sphincter-ini niyo turenda kuhe ikorwo ina hinya niguo akahota gweterera hindi niguo ru angiheo ndawa no gukire andu ukaga ugithira kahora kahora no kaguthira pio no cio muno ni tumekaga kindu twitaga mo counseling na kwaria ku accept uria mundu hana okay good gushire ginyagia hau uguo tondu ore ndagika citukihikite ndagitari tugutigira hau but all this along ukiaria no nacio notes ni cihura na ona ni haria guciria mathaa magithira ni tungiathi na mbere guciandika but then I'm wondering not corona ohoro igi bladder thungi tugikorwo no horo wa thungi maybe still na andu meno horo igi higo in just summary mathaa ndagika ndirarorerwo second iyo thini wa ni kuri andu haria tukwetaga itumire ni ngiugire atiriri itumi cia gukorwo mundu ena murimu wa enuresis ri ni genetic ni kuri ingi twitaga physical kana organic no korwo wina gathina ka bladder na muno iria njeheririe ona kwa iko ni omagirwo ni kioro muno ni thina wa rectum ni arikwa agithuguma riri ningi maita maingi na nikio iyo no imenyekire ni ndagitari hindi ria wathi thibitari ri test imwe twenda gwika he mwana wothe ura persist guthuguma riri ni kurora bladder yake uri hana tondu ikorwo ina nginya infection cia indo twitaga ureters kana urethra no cikorwo nicio ciratuma kuri cina cikanyamu twitaga nectopic ureter ka ureter ke gatari haria kagire ni gukorwo kari kuma maundu macio mothe no twote kumamenya mahinda maria tweka ithimi thibitari na icio nicio ta kurigiteka Dr. Martin kana wina kaundu ga kuga ka mwisho no turikane kuria tugikora thengio muno wa Mbui mbere ni kuga ni wega ni tondu wa aria maratwirorera na otoria tugaga mirimu ino na ni mingi muno ikuo githomo giki ni gia gututeithia niguo gikorwo towe kana niwe mundu wigathina taka utwerutaga guthuguma uriri ukahota kumuteithia niguo ndu ucio ndugakorwo kimu affect no ahote guthii thibitari niguo akahota kurigiteka hari aria mangienda kunyona ngoragwo ndi thibitari wa Karen Hospital guku Nairobi no muke niguo tuhote kumurigita thank you so much muroreri gutiri undu njogu ona murimu na kana kaundu kagikorwo karakugia kangionerwo solution kana tukonerwo umenyo toyo twaheo ni hotaga kumenya ati ndikinya rimwe mbere koguo ndugacoke guthekerera mwana gutinda ngukimwira ndugwe apana mutware thibitari then kuma hau mutwarane karugendo nigetha arorwo na ni kuhota gukorwo kirigitirwo na njira igwete koguo ni kuri na mwihoko ati ciana irathugumorire ona andu aria marathugumorire no mahete oti gwika atia no mahote gutiga guthugumorire Njitagwo Mbui wa Muturi timu yothe ya ndagitari nduma wika tuma nayo na turakwendera hwaini mwega God do you well bye bye